kurerikana ati Kenya ni yakoretwo igwithanĩirie na ikiranĩire ngirimiti na International Monetary Fund IMF igũrũ rĩgiĩ kũhithũria andũ arĩa marehaga mbeca gũkũ Kenya magacithambia. Ndakora ũndũ wandĩkĩtwo haha no gekanĩrĩrwo nĩ thathaitĩ kana nĩ ngwatanĩro ĩno ya mawakiri gũkũ Kenya oro ũndũ ũmwe na thirikari ũhoro wĩgiĩ kũhithũria andũ arĩa makoragwo magĩthambia mbeca ci karatathi-inĩ gaka ka mbere no igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo ciringi birioni 334 nĩguo ngirimiti ĩno yakorirwo ĩgĩkanĩrĩrwo kĩrore cia hau karatathi-inĩ kau ka mbere. Mũthikĩrĩria, tũgĩtigana na icio reke tũrore ũrĩa ngathĩti kana kũrĩa gwa CBK rũrenda rwao rwandĩkĩte mararora horo wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca ciringi ya Kenya oro ũndũ ũmwe na dola ya Amerika. Ciringi 143.9 nĩguo dola ya Amerika ĩrauma gũkũ Kenya. Sterling pound ciringi 143.1, euro ciringi 157.4. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca wĩikarĩte kũrĩa kwa www.centralbank.go.ke.